matatu kuri mwathani Jesu, matatu kuri mwathani Jesu. Baba itore matwini, baba itore matwini. Tondu tariu no ndireraga Ngai amũthingwa matwini thiini wa ritwa ra Jesu Kristo. Nyita ngugi na kahari umarehe gwakwa o ringi na githagalago Jehova. Ndi muhonoku. No tari muhonoku no mundu muhonoku kana ni muhonoku no kumuonia ici na thina wamuonia ici ri ire ti muteremuko riu ena fieko teno ingikurohoya uguo ndirahoya ri uhote kuhoya bogotha ri ora he aru ndiraigua ati bogotha ri ni bogotha ri. This garden is for my father. I don't have a husband. I'm not married nowadays. No akaigua usuhuda kwasa ngari itari namba ni ya muici muhonoki itari wira ni mwetere ni cira kwa Ngai. Ati muhonoki itari wira ni mwetere ni cira kwa Ngai na kiororete ni mwetere ni mwaki kwa ngoma. Mbere ni mahoya igongona kenda ni matura kenda cingiri gukimura ndikiguite malagania njugite Jesu ni mwathani ni guthii riu airetu ariu ni magire thoni tondu ono angiko magithe manyitanete ciande uguo na mundu takahari kana ndaya kunyitete ciande ndangiconoka ugia atiri hare he cucu ukite ni ngutiga ithui ihinda ria tene ri wera gwa atiriri tiga ni muthuri ura wa kuhonokia kana ni mutumia ura wa kuhonokia we ndungierisa na menya ina kanya muria okuya aireti athiku ici ndikwirehe mererehe ndiraigua ni akunjuria kana muri wakwa ni akumoda na athiku ahuna ri akanjira ndithoni na ndingiconoka ni akunuma ranjiri hera muhiki rakwirire ria njoraga ni akuonie twi nawe agikiuga ate muhiki ucio noguo twathekaga ri ari thika ri ni arakubatara tikwaga njagaga mundu kai guku kuhonokaga njoroge ugire uguo ni riri akone hahonokaga ri muthuri ucio twakire nake na ndina kiremba ri ni tungiakire nake aca nigetha nyina ngui ugithi kuri we ri ukagethi utari na mubira ugakire athwiti yaku utari na mubira riu ri uri menya ni muhonoku arikitie macio ati aritiga amenya muri ucio hari okinyete mewe ngugine nyonaga no ikwiyaririria ona kahari ni ikwiyaririria ngigikoro ni akihotete kuona mundu ri ni akanda kumuruta takio etagwo takini anake ndiraruta nguo na ni kura kihonoko-ini ri njungirwo ndiraigua nda kuringana na mihitũra ndihitirite ngemenya riu nguri guteo Nairobi reke ndimune na ndikumenyera matereva muri hatari wagĩkia ritho na mũirĩtu ũcio she's a beautiful girl or a beautiful woman wakĩmenya we nini nani ona ũngĩthire ngari tondu hitie gĩthaka nĩ kĩagaga mũrata no mũtihekaga ũhoro tumĩte kĩmwe na tigĩcagi na mĩrĩ akangunda njathimure ni wimenya ni ndi mutomo wa Ngai tondu randura wiciria ciugu tondu riu he mwanake twaturaga nake ri ne na mutumia ri ngimwira uria huana na ndiraigua ri ngamuraga we nduhuthire mibira ni ndikite oreri ndugagithie rugendo ngithie rugendo ni wakigua